ningoretwo ngimwira mbeca icio no ndikunengera na ona ndari na mubango wa kumucokeria mbeca icio ni ndaigua uru. I'm telling you, this is not somebody I hate. Ni ndaigua uru ngauga gaka iritu nikanengerire mbia ciako na ngikigura mutakaya na nitwatiganire na mutoko yoyo mwagura ri Swift mukwandikwo nake mutakaya uyu ndaugurite na microfinance fulani uguo logbook ni ona ndiamenyitete na moko makwa rĩrĩa ndoka kũmenyita ri nginya ũrĩkie kũrĩha ni nginya ndĩkie kũrĩha rĩrĩa ndoka kũnyita logbook ni ngĩũka kwendia na ngĩũka kwendia nĩtũratiganĩte ona ndiamenyitire actually yathire direct to the new owner ni ũndũ wa transfer so tĩrĩ twahĩgĩrĩ no ũhoro wa kũnyita document ĩyo no tondũ let me get this straight harĩa warĩkĩria kũrĩhĩra rĩ no ho weciria kũmĩendia actually ngĩrĩkia kũrĩha rĩ ndamekire transaction ya mũico twĩna mũgũri tondũ ndendaga ni clear off clear off 120,000 ya ciatigarĩte ndendaga ni clear off nigetha ĩthiĩ hote gwĩka ũndũ ũngĩ so the time ndĩra clear rĩ microfinance ĩrĩa nyendeirie rĩ they sent us a soft copy of the logbook which had my name and the microfinance's name ya proof nigetha mathi magĩke transfer kwa NTSA ũguo tĩkinyĩte ũhoro ũcio wa gũcenjia I mean logbook ya teigire rĩu rĩtwa-inĩ rĩakwa ũguo rĩu kũngĩakinyire hau rĩ nĩngĩacenjirio igire rĩakwa na rĩake no twatiganĩte tũtirĩ in talking terms nĩ brokete rĩu around that time ndĩroka kwendia ndamwĩrire atĩrĩrĩ bethe ona mbeca iria cia ngari rĩ nĩngũgwethera nĩngũkũnengera but around that time na nĩngũ disclose nginya maũndũ makwa mangĩ haha around that time hena ire itarakwetwo ngĩigua wega there's a time I had a tumor in my head I even have the results here wĩkwo no wende gũconfirm andũ matikuge nĩ sympathy ndĩretha atĩ na rũgano rũu nĩ ndĩrendaga 500,000 ngĩke surgery so around that time nĩ aranjĩra mbeca iria atĩa ngamwĩra rĩu marĩ ndĩ mũrwaru kĩndũ gĩkĩ nĩ life threatening kũringana harĩa kĩarĩ nĩ ndabatara gũthiĩ gwĩkwo procedure so reke nyambe njethe 500,000 maya thiĩ njĩke procedure arafu nĩ ngwĩka atĩa ndarĩkania nayo rĩ when my health is right nĩ ngũhota gũcokeria mbeca iria ciakwa hĩndĩ no nginya kwagĩire na hiccup no na hĩndĩ no rauga ndiatũmaga rĩu mbeca ciothe iria ndatũmaga cia mwana ndatũmaga around 15,000 a month rĩu ndegwatuĩkaga ndiratũma rĩ ndaikagia 5,000 ngaikia 3 rĩ nĩ hĩndĩ no ndĩra struggle na ũhoro wa nĩ ndĩretha mbeca ici mũndũ akĩnĩ advice yake njĩra Muhia get an insurance cover give it time